icio cia bata tondũ nĩ twaga mũndũ wa kũgaria. Ituura-ini ria Kabati kaunti ya Murang'a niho mutino uyu uhanekire na gucungiriria gikuo kia Ngavana wa Nyeri Wahome Gakuru na gutiga andu angi atatu aria mauma hamwe na nguraro njoru. Ngavana Gakuru akuire agitangikirwo thibitari-ini ya Thika Level Five, riboti iria yamukirirwo na kimako kinene aria meyoneire mutino uyu ukihanika magitaririo uria maundu mekuhanaga. Ngari ya Ngavana ihitukire haria mbere thutha yahituka ihenya inene muno na nirio nyonia ni ngari ya Ngavana ndinatinda ngiciria oro cio ndona ni munene urahituka ni gukuraga riu barabara yuma slippery na nirio ngorire ndathiathia mbere ndakora ngari yo ni ona accident nyuma mundu wa kindu gatatu kukinya na nirio tung'ang'anire ora tukumaruta twambire twaruta bodyguard uma thutha wake na ni agutemetwo kuguru maita meri ucio athie na kari kau kauma ka escort ya Ngavana abatwaro thibitari twatigirwo riu thina ria tutigirwo naguo riu ni kuruta Ngavana tondu Ngavana uma munyite biu ni cuma ino ikirire ngari na tung'ang'anire uria tukuhota twahoya kirini he ndereba wa lori twagucia giti kia Ngavana kiamba gia hanta gia coka thutha na nirio Ngavana ahatukire twahota kumugucia no tumurutire with screen-ini. Thutha ucio mwiri wake ni ucokire warehwo nginyagia nyumba-ini ya kuiga miiri ya funeral kuria atongoria matiganite aria ni hamwe na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto megwikinyitie kwamukira mwiri wake. Hindi ya mutino uyu Ngavana Gakuru auma hamwe na ndereba wake, murangiri umwe na muteithiriria wake wa hakuhi aria marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari itiganite guku mucii wa Nairobi. Wahome Gakuru niwe Ngavana wa keri wa kaunti ya Nyeri gukua ituura-ini thutha wa Ngavana Nderitu Gachagua wa kaunti o ino ya Nyeri gukua mweri-ini wa eri mwaka uyu. Riri ari igutha inene kuri aikari a kaunti ino ya Nyeri. Watinda uri muthenya wa kieha kuri bururi mugima na makiria muno kuri aikari a kaunti ya Nyeri thutha wa kurwo ni Ngavana wao marendete Wahome Gakuru, aingi ao makiaga ciugo cia kuga o tiga uge wa Ngai ndurutagwo mahitia. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandirwa.